Thutha wao gukaya mateithĩrĩrio nĩ thirikari na andũ a wendi mwega gwĩtiria hathara, bamĩrĩ cia arutwo 11 a University wa Kenyatta arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Maungu Voi nĩ mahetwo ũteithio wa kĩmbeca nĩ President William. Marĩ ciana 11 na koguo mbeca icio twacigania wega milioni 2 ugaire family 11. Famĩrĩ ici cikiuga no cirathiĩ na mbere na gũcakaya kumana na ikuũ cia endwa ao. Rĩu cikienda Minister wa ũkui Kipchumba Murkomen kũgathĩka mĩkana mĩhiũ barabara-inĩ nigetha kũgitĩra mĩtino ĩrĩa ithiĩte na mbere na kũraga andũ. Inauma sana sababu ile jinsi mimi navyohisi kwa roho yangu naumia. Hata mimi naonea wale wengine huruma wanaoendelea kupoteza wenzao. Wale ambayo Rais Ruto alikuwa ameweka kwa kazi ni kama amelala kwa kazini. Ndio ajali imefanyika Kenya hapa mingi sana na tujui nini inaendelea na ministers zao naona kama hawafanyi kazi yenye inatakikana. Vice Chancellor wa KU Professor Paul Wainaina akiuga mutino ũcio nĩ wathingithirie KU na njĩra nene, kuona ona arutwo amwe marĩ o thibitarĩ gũkũ angĩ makĩonja na mũtũrĩre wao gũcenjia kaimana. Mũrutwo ũcio warengirwo kũgũrũ nĩ ainũkire kũhonera mũciĩ. Mũrutwo ũcio ũngĩ hatirĩ ũndũ mũnene ũngiuga, eho ndangĩhota kũhihia ategũtũmĩra macini. Ciringi 181 citingĩgũra muoyo, no thukuru ũyũ wĩtĩkĩtie atĩ hihi ciaya kũhoreria ngoro cia famĩrĩ ici. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV kuma Kenyatta University na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.